Good morning, good morning. Geithĩka geithĩka rũcinĩ rũrũ angĩkorwo ndũrĩ ũrauma nyũmba we nĩ ũragũithia rũrĩrĩ. Nĩ gũkĩire, nĩ gũkĩire, nĩ gũkĩire uma nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũraigua hihi to kũigua ũkĩmiss mũno tabarĩra ya Rĩkĩra Thokarigwo ĩgũgũthiĩ atĩa haha tondũ ndakĩrĩkania na tabarĩra ĩno haha ndihota kũmĩnyitia rĩngĩ. Twĩ harĩa Facebook na tũkoragwo tũgĩthiĩ Facebook live o rũcinĩ o rũcinĩ nĩ ũkũnyita tabarĩra ĩno nĩgetha ndũkorwo nĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo haha. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ Rari gĩcagi gĩa Karatina. Wale wanasikia vibaya ati kwa sababu tunasema majina yetu hivyo na kwenye tumetoka kiu kia waru ndumerie. Mundu ũgwĩtwo Kamau wa Gatweci nĩwe twĩ nake haha rũcinĩ rũrũ tũraranĩria nĩgetha tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya carũkũ. Rĩu rĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Nurudin Haji na rĩu nĩ athondekete kamĩtĩ ya gũthuthuria bairo cia bengi ithano gũkũ bũrũri-inĩ iria ciakuruhanirio na ungumania wa makĩria ma ciringi birioni 8 thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Kahinda-inĩ oro kau wabici ya Haji na rũhonge rwa ũcirithania nĩ ciĩtĩkanĩirie kũhũthĩra njĩra ya kũiguithania na ekũĩrwo na honge itiganĩte iria cithitangĩirwo ungumania arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩka macira marĩa marĩ igoti-inĩ. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma gwĩ Kimani wa Ngũnjiri kamũira tũwarĩrĩirie. Ũthuthuria wĩgiĩ ungumania wa ciringi birioni 8 thĩinĩ wa rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a na rĩu rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rwendekithĩtie bengi 5 na aruti wĩra thĩinĩ wa imwe cia bengi icio mahingũrĩrwo thitango cia kwaga kũhũra riboti ĩgiĩ ũcenjania wa imanjĩka nene cia mbeca gũkũ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji agĩkĩra ũira wĩgiĩ gũthitanga bengi icio. The investigations by the DCI are complete, the files are with us, and in due course we will present them once we are satisfied that the threshold has been reached. Hamwe na bengi iria cigwetetwo nĩ Equity kũrĩa kwagereirio ciringi mirioni 886, KCB gũkĩgererio ciringi mirioni 800, Standard Chartered kwarĩ na ciringi birioni 1.6, DTB gũkĩgererio mirioni 164 na Cooperative gũkĩgererio ciringi mirioni 250. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩgĩte kũhũra baini bengi icio nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho wa ũcenjania wa mbeca kũrĩa KCB ĩhũrĩtwo baini ya ciringi mirioni 149.5, Standard Chartered ciringi mirioni 77.5, Equity ciringi mirioni 89.5, Cooperative baini ya ciringi mirioni 20 na DTB ciringi mirioni 56. Kahinda-inĩ kau rũhonge rwa ũcirithania na wabici ya Haji nĩ ciĩtĩkanĩirie kũhũthĩra njĩra ya kũiguithania na ekũĩrwo hamwe na kambuni iria cithitangĩirwo ungumania. Honge ici cierĩ cikiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kũhĩka macira marĩa makomete igoti-inĩ ma ungumania. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩhũthĩkĩte na bengi ya Family ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria cithitangĩtwo ungumania-inĩ wa NYS na kũrĩa yarĩhire baini ya ciringi mirioni 64.5 na ĩkĩehererio thitango yayo. If the banks are willing, like Family Bank, to enter to plea agreements, then we will be willing to listen to them and come to amicable agreements with them. But of course, we are still subject to the judiciary. That is an oversight mechanism that has been put in place so that we are not accused of abusing that ability to come up with a plea bargain. That is the person who is involved pleads guilty. Pleads guilty, and then now it's the question of that bargain. He gets away with a lighter sentence, and if we can recover what has been taken, that is a lot better. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Nurdin Haji nĩ athondekete kamĩtĩ rĩu ya gũgĩthuthuria bairo icio. Tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, mabengi maya rĩ, tondũ wathoma ngathĩti ici cia mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩrire headline ciothe ciarĩrĩirie maũndũ megiĩ bengi ici. Warora ngathĩti ya The Standard yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ bengi icio. In fact, ngathĩti ciothe tiga ngathĩti hihi ya Business Daily na ngathĩti ya The Star nĩcio ciarĩrĩirie maũndũ megiĩ ũrĩa bengi ici cira ciakorirwo cigĩthambia mbeca iria ciahũthĩrirwo kana iria andũ makoretwo makĩoya kuma kũrĩa kwĩ NYS. Ngathĩti ya The Standard haha mbere nĩ ugĩte kana nĩ yerethete kidogo na njĩra ndikandikĩru, ĩkauga atĩrĩrĩ, nginya ĩkonania nginyagia fine iria mabengi maya hihi mahũrirwo kana magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mahĩtũkĩirie mbeca cia ungumania thĩinĩ wacio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, haha rũcinĩ rũrũ na nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri ti Kamau wa Gatweci haha, tũkorwo tũkĩmenya mabengi rĩ, kũringana na ũrĩa makoragwo makĩruta wĩra, we nĩ ũrona ta makoragwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire? Ta rĩu rĩ, warora bengi ya The Standard Chartered ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ya processire ciringi 1 bilioni na mirioni 600 ĩtekwĩra Central Bank kana ĩtekuga, ĩtegũkorwo ĩkĩriboti ũndũ ũcio atĩ hena mbeca ciĩ haha iria cingĩrĩte thĩinĩ wa account, na nĩ mbeca nyingĩ mũno o ta ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩra thigari kana authorities iria relevant. Rĩu rĩ, mbeca iria mangĩhũrwo faini yacio nĩ ciringi mirioni 77 na ngiri 500. KCB ya processire ciringi mirioni 800, mahũrwo kana mahũrirwo faini ya ciringi igana mirioni 149. Equity Bank ma processire mirioni 886, makĩhũrwo faini ya mirioni 89. Diamond Trust Bank 164 million, fine ya 56 million. Cooperative Bank 250 million, makarĩhwo fine, makahũrwo fine ya ciringi mirioni 20. Bengi nĩ iroerwo makinya marũmu maiganu ma kĩwatho nĩgetha matige mĩtugo ya gĩthemba gĩkĩ? Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Thirikari nĩ lenient kwĩ mabengi? Ah, ndigwĩciria thirikari nĩ lenient kũrĩ mabengi, na niĩ nĩ ngũkenio mũno nĩ kaũndũ gaka ũguo kaumĩrĩte, na nĩ kaũndũ kega no mũno mũno. Harĩa harangenia nĩ hau DCI auga atĩrĩrĩ, agũtacũkĩria makinya ma kĩwatho nginya CEO, the chief executive officer wa bengi. Na nĩ kaũndũ kega mũno tondũ twauga atĩrĩrĩ, mbeca citithiagĩra rĩera igũrũ. Mbeca ciumaga kuma program ya IFMIS na nĩ kũrĩa Central Bank, ĩkarĩhwo through mabengi, na angĩkorwo nĩ gũgũkorwo kwĩna mechanism kana kaũndũ karĩa kangĩhota kũrũgamia mbeca ciumĩte gwa thirikari, ũtanamũkĩra wĩ mũndũ kĩũmbe, cikamba gũthuthurio mbeca ici rĩ ciarĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ hau nĩ nguona harĩ hega. Tũngĩenda kuga atĩ kana fine icio mahũrwo nĩ njiganu kana ti njiganu rĩ, maũndũ macio nĩ ma kĩwatho na he percentage ĩrĩa mekĩrĩtwo atĩ magĩrĩirwo kũhũrwo faini, no kaũndũ karĩa kega mũno nĩ atĩ hena mũndũ ũgũ take responsibility, ti ta hau mbere ũkauga atĩ nĩ bengi. Nĩ harĩ bengi, na bengi nĩ rĩtwa na systems, no nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo jukumu rĩa kũbuata kaũndũ kau nĩ arutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na hau nĩ hagũka wega mũno, bwana Mbũrũ. Actually, mbeca iria nyingĩ tũteaga bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ũngĩthoma ũrĩa Auditor General atwĩraga, over 40% ya our budget at 1.6 trillion ungumania. Ithiaga ungumania kana ũici, mĩhuko ya andũ kĩũmbe. Na ciothe cirĩhagwo through the banking system. Ngwenda gũgũteithia, Mbũrũ, atĩ kaũndũ gaka kangĩhĩtũkio na andũ amwe mabutwo wĩra na arĩa aingĩ maikio thĩinĩ, nĩ ũkũmaka mũno in the next financial year, the next budget, nĩ andũ anini kana nĩ mbeca nini mũno cingĩkorwo ciungumanĩtio kana kũiywo, tondũ mũndũ nĩ agwĩtigĩra mbeca ici citanahĩtũka hakwa, especially mbeca yumĩte gwĩ thirikari, tondũ nĩ ũkaga na ga flag ye arĩho na IFMIS through Central Bank, yekwo wire transfer to your bank, nĩ wagĩrĩirwo kũripotio hwaĩ-inĩ ũcio, yes. Arabu rĩu hena story ĩno ĩngĩ atĩ thirikari nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩaranĩria, nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩaranĩria na andũ arĩa maiyĩte mbeca nĩgetha mahote kũrikava mbeca iria ciyĩtwo, makorwo makĩkorwo na kaũndũ ta ka amnesty, angĩkorwo nĩ gũcokia mbeca cigana ũna, hihi nĩ tũgũkorwo tũtigũkũhingũrĩra thitango kana nĩ tũgũkorwo tũgĩkuohera nginyagia handũ haigana ũna. Ũhoro ũcio ũkawona atĩa? Ũhoro ũcio no wage gũkenia mũkenya wa kawaida, no nake mũkenya wa kawaida niĩ no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ hakinyaga handũ ũkona atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũyũ twamũikia thĩinĩ rĩ, tũkũmũikia thĩinĩ mĩaka ĩna ĩtano. Na kwĩna andũ very daring mangĩtĩkĩra gũtwarwo kĩng'ong'o, mũndũ akome 4 years, mbeca ciake cikorwo cimwetereire o nginya rĩrĩa akauma. Number two, thirikari no ĩrenda mbeca ici cicoke into the circulation, so it is a win for the government angĩkorwo No atĩrĩrĩ we, Kamau, tũrageria hĩndĩ ciothe rĩ, ndirikanaga ngĩona Vioja mahakamani rĩ, jaji agĩkuoha rĩ, eraga mũndũ ndio iwe funzo kwako na wengine, na wengine wenye, wenye tabia kama yako ama nia kama yako. Nia kama yako, nigetha rĩrĩ ndakuoha rĩ, mũndũ ũngĩ ũgwĩciria kana ndakuoera ikinya rĩrĩa ngũkuoera rĩ, mũndũ ũngĩ ũgwĩciria kana ona ena rĩciria rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa weka ũrenda we ũrekĩte rĩ, akona ndirenda kũingĩra thĩinĩ wa mũtaro wa gĩthemba kĩu. Twanjĩrĩria kwaranĩria na andũ arĩa maungumanĩtie, andũ arĩa maiyĩte mbeca cia mũingĩ, atĩ nĩgetha macokie no matigũkorwo makĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩgirĩrĩria andũ angĩ gũkorwo makĩiya. Mbũrũ ũrĩa twagĩrĩirwo kũmenya ta Kenya nĩ atĩrĩrĩ, ũici ũyũ wĩkĩtwo nĩ ũici technical, ũici wa karamu. Koguo ona ũngĩthiĩ cira rĩ, ona DPP ona ũkĩmuona hau kana DCI makĩaria ũrĩa mararia, nĩ maramenya mũndũ no aume on some technicalities. There is that likelihood mũndũ no aume, tondũ these are the same people processing the documents, na no mahote kũhũthĩra mbeca kũrĩa matigire, mahote gũtharũrania gĩũthi kĩu atĩ we no ũke wathiĩ cira-inĩ no ndũrĩ na maũndũ, cira wage gũkinyanĩra. Koguo thirikari ĩkona atĩrĩrĩ, na no nyende kũririkania, angĩkorwo thibitarĩ ya Tenwek yakirwo na 300,000 rĩ, nĩ wega tũ lose 800, mũndũ ũmwe athiĩ na thibitarĩ ithatũ kweri. Thirikari ĩkona ĩhĩ, kaba twarie na mũndũ ũyũ ambe atũcokerie mbeca citũ, tũcoke tũmũhũre kabaĩni kanini. Na nĩkĩo twĩcokagia mũno ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũici wa ngũkũ ohagwo ndagĩka na nuthu, na ũyũ ũiyĩte akaungumania mbeca itahana aheagwo chance? Tondũ thirikari nĩ ĩrenda gũcokia mbeca icio into the circulation. Mbeca icio nĩ ibangĩtwo ikorwo igĩcoka into the circulation. No korwo kwĩna ũhoti wa thirikari gũkinyĩra mbeca icio, thirikari no yage nginya kwenda kũmenya we wĩ ũ, ĩgũikie thĩinĩ. No rĩu thirikari ndĩrĩ na mechanism ya gũkinyĩra mbeca icio. What do you mean ndĩrĩ na thirikari ĩkwaga atĩa mechanism ya gũkinyĩra? Ĩ, nĩ ũndũ wa the rule Tũraria of ũhoro law. wa thirikari. Tũraria ũhoro wa the rule of law. Actually, korwo you see, ũngĩhota kũrora mabũrũri ta rĩu, twĩrĩga kuona bũrũri ta wa Ethiopia nĩ maragĩire na new prime minister. Prime minister ũcio okire akĩruta mabeca akaunti-inĩ cia andũ, akauga ici we ndũngĩkorwo wonjorithĩtie mbeca ta ici. No Kenya ndũngĩhota nĩ ũndũ wa mawatho marĩa marĩ kuo, na nĩkĩo wonire mũndũ ta Professor Ojienda nĩ egũkorwo ehena kaũndũ hihi DCI na DPP marona no athiĩ igoti-inĩ mũndũ ũcio nĩ akũrekererio. Na nĩkĩo rĩu tũrambĩrĩria kuona mbica njega, hihi nĩ ũrĩa Kenyans mahoete, kana rĩu nĩ diplomacy ya president ĩkwaranĩria na DCI, DPP, na mahote kwaranĩria na Maraga, tondũ chain ĩno itũ nĩ very strong, no nĩ harĩ ka weak point tũtoĩ nĩ ha. Na angĩkorwo the weak point is the judiciary, nĩ wega kũma on board nĩgetha tũkorwo twĩ raini ĩmwe. Nĩ weyũria kĩũria hau ngwendaga gũkũria. Tũrarĩ na conference harĩa ũguo Bomas. Niĩ ndĩramĩtire finger pointing conference, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ marekire tiga gũtinda makiuga nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, nĩ ng'ania. Maraga agoka akauga ĩhĩ nĩ DPP, DPP agoka akauga ĩhĩ twatwara macira igoti-inĩ, othe makerekeria mbara mũndũ ũmwe, nake ũyũ akerekeria okay, that is besides the point. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, judiciary rĩ, kana magoti maitũ rĩ, hau nĩho weak link ĩrĩ thĩinĩ wa mbara ĩno itũ ya ungumania kũringana na Ah, ndingĩhota kuga ũguo, nĩ tondũ rĩrĩ, wa mbere he kaũndũ kamwe ingĩhota ingĩenda kũhoya mũno DPP na DCI. Kaũndũ gaka ga gũprosecutaga cira TV-inĩ rĩ, mambe matige gũkenia Kenyans, tondũ they Friday night. They raise the bar so high, makuonia ũmũthĩ nĩtwanyita mũndũ fulani ũmũthĩ. That is not what we want. Ithuĩ tũrenda kuona atĩ nĩ watwara cira igoti-inĩ na cira ũcio nĩ mũkinyanĩru, na atĩ mũndũ ũcio nĩ akuohwo. Koguo na nĩkĩo ũrona hihi andũ aya mataranyitanĩra, tondũ mũndũ ũmwe nĩ arenda kwĩonania arĩ mwega, niĩ nĩ ndakũrehera cira, niĩ nĩ ndageria ũrĩa njagĩrĩire, no we nĩwe ũtanoha andũ aya. Koguo andũ aya othe rĩ, nĩ magĩrĩire kwamba gũcoka na harĩa thutha, tondũ mũndũ aga kuohwo rĩ, gũtirĩ mũndũ wateithĩka, ti Maraga, ti DCC, DPP kana DCI. Kenya has failed. Kenya has failed. So kaũndũ gaka kao gũka kwaranĩria nĩ kega, tondũ ta rĩu ũngĩrora harĩa Bomas rĩ, everybody wants to sanitize themselves. Niĩ nĩ ndĩrenda kwĩtheria, ũrĩa ũngĩ nĩ arenda gwĩtheria. No, that is a political context. contest. These are people who wine and dine courtesy of our taxes. Andũ aya marĩaga na kũnyua nĩ ũndũ wa mbeca citũ. Koguo matanoka gũtũrehera thenema haha rĩ, nĩ mambe matwĩre nĩ kĩ matwĩkĩire. Na njĩra ĩrĩa njega mangĩhota gũtwĩra ũguo rĩ, nĩ magathiaga keheri-inĩ makaranĩria. Magĩũka gũka gũtwĩra rĩ, magakorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, na mana macira ũyũ rĩ, gũtirĩ handũ ũngĩka atĩ, ũngĩthiĩ. ũngĩthiĩ. Nĩgetha ũkaga kũhũrithania Kenyans. To kwĩ Kenyans makorwo magĩsupport DPP na arĩa angĩ makĩmũbinga. Na nĩ kaũndũ ga kĩeha mũno, ũkĩona ũrĩa andũ maragia ũhoro wa Maraga. Ta rĩu nĩ harĩ mũndũ ũmwe who is not a Kenyan, na nĩ aragia na hinya mũingĩ mũno wa kũhũra Maraga, kũhũthĩra maũndũ matarĩ mega. Kaũndũ kau nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthira. We should start having some confidence in our institutions. Whether you like it or not, maũndũ mamwe nĩ magũthiĩ kahora, no ndagĩka ya mũico nĩ gũkũgĩa na ũtheri. Ndagĩka ya mũico nĩ gũkũgĩa na ũtheri. All what we need is patience. Na ningĩ tigaga kwaria mũno ũtarĩ ũramenya cira ũrĩa ũhana. Na DCI na DPP tigai gũka gũtũkenia na gũikia andũ thĩinĩ Friday. Maikie imande mage kuma twĩtĩkie hena cira mũkinyanĩru. Mwĩroreri, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũkuona ta kwagĩrĩire thirikari gũkorwo ĩkĩaranĩria na andũ arĩa mekũĩirwo kana andũ arĩa maratuĩka nĩ manyitĩtwo na ungumania, makorwo maiyĩte mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ? Nĩ ũkuona we ta kwagĩrĩire makorwo makĩaranĩria na thirikari, sorry, makorwo makĩaranĩria na thirikari, makahũrwo faini kana magakorwo makĩoerwo o gakinya kanini tu ga kĩwatho nĩgetha macokie mbeca iria makorwo maiyĩte na makaga gũkorwo makĩohwo? Nĩ ũkuona we ũguo ta kwagĩrĩire? 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Namba icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra haha ũguo TV-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ no tũrie, no cokie kĩũria kĩu gitũ rũcinĩ rũrũ. Ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa honge iria cihũranaga na ungumania thĩinĩ wa Kenya, kwĩna EACC, kwĩna DCI, kwĩna DPP. Ndonire rĩu ningĩ hau hena conference ĩyo yathondeketwo anga nĩ kĩama kĩretwo anga ndũĩ onakĩo kĩrauga no kĩrenda kũhũrana na ungumania. Nĩ harĩ kũringana nawe, bwana Gatweci rĩ, andũ aya nĩ marutithanagia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ta rĩu DPP na DCI rĩ, makabũrĩmwo nĩ judiciary, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ, macira marĩa maroka haha rĩ, matirĩ na evidence enough. Mũndũ ũgwĩtwo Kinoti rĩ, Kinoti akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ investigation nĩ tuoka nayo rĩ, ithuĩ tũkoragwo tũkĩte na investigation, tũgeka ũthuthuria witũ, tũkarehera DPP cira, nake agathiĩ agathondeka cira wake, cira wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ watertight. Andũ acio nĩ ũkuona ta marutithanagia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra ĩgwete? Ndigwĩciria nĩ makorwo makĩrutithania wĩra na njĩra njega. Andũ arĩa tũrona ta mangĩkorwo makĩrutithania wĩra na njĩra njega na marathoma kuma ibuku rĩmwe rĩ, no DPP na DCI. No akinya magoti-inĩ tũkona ta tũrahotwo. No ningĩ rĩ, ũngĩkorwo wĩna meciria mega na maitho mega rĩ, ũngĩrora macira ma thirikari igoti-inĩ rĩ, prosecutor na nĩwe mũndũ ũrĩa ũroka gũcirĩrĩra thirikari mwena wa thirikari, andũ acio nginya nĩ makoragwo mahana andũ ahũtu. Ũngĩmarora ũguo piũ piũ ũkona mũndũ ũcio ona mwĩhumbĩre, mũndũ ũcio ndarĩ na hinya. Koguo mũndũ ũcio ona agĩtwarithia cira ũcio rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũrona arĩ haraihu mũno. Na no nyende ũrore mbica ici cia mũndũ ũgwĩtwo Kinoti kana Haji, ona mwĩhumbĩre, ona ũrĩa marakinyũkia, andũ acio nĩ ahũnu. Koguo ona thirikari ĩngĩenda wĩra ũrutwo na njĩra njega, andũ aya angĩ a moko nao nĩ magerie mahũnio, makorwo marĩ andũ mũndũ akũhota gũ focus na gũ concentrate na wĩra wake, na mũndũ ũcio gũtuĩke ndangĩhota kũhenio na kaũndũ atĩ ahote gũtũma cira ũtuĩke weekend ĩno ũrĩa akũthiĩ kũventilate harĩa kana ũrĩa agũthiĩ gũcira harĩa desk-inĩ. Kau nĩ kaũndũ ndĩrona thirikari ĩtarahota kũrora, tondũ ũngĩrora mũndũ ũrĩa ũkoragwo athiĩte kũ represent DPP rĩ, ona igoti kana ona ũrĩa araria, mũndũ ũcio wa mbere ti convincing, mũndũ ũcio ndarĩ na ũcamba. Na warora mawakiri ma andũ aya mareiyũria andũ ta atano makaria gĩthũngũ nginya ũkarigwo kaya mathomagĩra cukuru ĩrĩkũ na marĩ o kĩrathi kĩmwe, ũigue magĩĩtana my learned friends. Rĩu hena ka gap and there is a big disconnect, na hau nĩho thirikari yagĩrĩire kũrora. Number 2, cira ũyũ wa gũkaga kũrũa nĩ ũtiganwo naguo. Ta rĩu gũkũ kwanyu ũrĩa mũrutanagia wĩra rĩ, nyonaga mwĩna kawendo mũgĩteithania, hakĩenda gũthiĩ gũthũka rĩ, he mũndũ woka kũnyitĩrĩra. Ũguo nĩguo tũngĩenda kuona thirikari ĩkĩruta wĩra. Ketuoe thimũ. Kameme TV, hello. Tũmwambũrũ. Ĩ gatheru. Ũrora atĩa, brother? Kwega mũno, gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũkanya gatheri kuma kamera ndeta rwa bũrũri. Ĩĩ kũu no kwega. Gũkũ no kariũa karokio gũcina arũme ruo toti ai. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. No ndĩrakĩmwĩkĩrĩra mburoko ndiĩ ndĩrorwo nĩ hinya. Thengio mũno. Ĩgeria njamba ĩyo. Ndageithĩka. Ĩĩ ndũgambũngĩingĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kwaranĩria na andũ aya. Nĩgetha macokie indo cia mũingĩ. Macoka macokia andũ aya othe mabutwo. Kwandĩkwo andũ angĩ tondũ ndũng'wambũrwo he kaũndũ tinda ũkĩrwo hau nĩ cati ungumania kana nĩ ũgathira bũrũri-inĩ ũyũ tondũ ũndũ ũyũ ũthiaga ũgĩcokagĩra. O kwaria o ningĩ gũgoka na andũ arĩa othe makorwo itĩ-inĩ icio makorwo marĩ andũ akoroku. No rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ yaranĩrie na magacoka arĩa macokia indo cia mũingĩ magabutwo gũgekĩrwo andũ angĩ matarĩ mara na kĩreo na ũgĩ ũcio wa kuoya indo cia mũingĩ tondũ nĩ megwĩtigĩra andũ aya angĩ. Ĩ tondũ nao nĩ mekuona mahota gũbutwo ta andũ arĩa angĩ mararĩ ho. Nĩ ũguo nĩguo Ndũng'ũ nguona na ona Jona Mbũrũ ndũkĩmũgeithia mũno Mr. Ndũng'ũ. Nĩ ngũmũgeithia nĩ thengio nĩ thengio mũno gatheru geithia mũno jeci yothe ya kũu Kamae na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Thengio mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Halo bwana Mboro. Munyere wa Mbarire. Yoyo kuma Kabatini Center o rĩmwe barũthi wa thayũ. Ũhoro waku mũtongoria? Mwega mũno gũkũ twamũnyitaga kiria biũ na nyingwĩraga nĩ biũ. Ĩĩ nĩguo nĩ thengio. Right, geithĩria mũtongoria ũcio studio ĩ. Ndageithĩka mũno Mr. Mbarire. Right, na njuge bwana Mboro niĩ nĩ ngwĩtĩkania na mũtongoria ũcio ĩmwe kwa ĩmwe tondũ he kaũndũ ũguo ka bata mũno. Andũ angĩ rĩngĩ mena mbia nyingĩ nĩ marakubwo tondũ thirikari nĩ yendaga mbere mbeca icio ciambe icoke. Niĩ njuge no njĩtĩkanie na thirikari ũguo ĩrahũrire mabengi baini. Tondũ menye transaction nyingĩ cia mbia ciĩkagĩrwo mabengi. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ acio no metigĩre harĩ ungumania wa mbeca. Na njoke njuge nĩ hagĩrĩire rĩrĩa gũkoneka mũndũ ũmwe ũyũ ikinya rĩega mũndũ gwĩtwo Bwana Mbũrũ rĩ, nĩguo ungumania ũgathira kaimana tondũ nĩ habatarĩte bengi onokorwo nĩ ciabuatwo arĩa mehutĩtie thĩinĩ wa transaction cia mbia rĩ, thutha wa mbia icio gũcoka macoke nao moerwo ikinya mũndũ witũ. Tondũ gũtangĩkwo ũguo andũ acio mena mamirioni ma mbeca rĩngĩ nĩ nyonaga mũndũ okorwo nĩ ta mendagia njohi cia ibango rĩ, ũgakora mũndũ athiĩ ahũrwo baini ya 5,000 na njohi ĩrĩa endagia ona baida ya 20,000 wiki ĩmwe. Mũndũ ũcio agoka agathiĩ na mbere kwendia njohi no okorwo nĩ tũigue kũrĩ mwendia wa njohi wa ibango wanyitwo ohwo mĩaka 20, mũrata we ũrĩa manyitanagĩra nake kwendia njohi ĩyo nĩ atiga kaima ndagĩkendia rĩngĩ. Nĩguo. Arĩa mararũa na ungumania nĩ matiga itherũ mũndũ witũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũkĩagĩre na ũngeithĩrie timu yothe ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ndongoragia ya kũhunjia thayũ ĩ. Twĩtaga United Peacemakers Network handũ hothe marũma tũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na kũhoera bũrũri witũ. Thengio mũno United Peacemakers Network nĩ mwageithio mũno nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Nĩ thengio mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thank you my brother. Shinda salama. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We, Mbũrũ. Aya, hapana kupatia sisi homa namna hiyo bwana. Ndĩgĩkinya Nairobi baba ndĩ gũkũ mwena wa Naivasha rĩ. Ũhoro waku baba? Nĩ kwega mũno baba ndũkĩrĩ ũkuo baba. O wega na Jehova. Nĩ kahoma kanjikarĩire. No nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũka chonjo. Ona gũtariĩ ũguo ngona atongoria a nguvu mũno hau thĩiniĩ. Thengio. Na ũkamageithia sana. Ndageithĩka kĩai. Nyingĩre ndereti nĩ njuge atĩrĩrĩ. Gwakuo thĩiniĩ. Ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria na andũ aya maungumanĩtie indo citũ rĩ. Wa mbere reke nyambe njuge ikinya rĩu no rĩhote kũruta wĩra. Na no nyite ũndũ ũcio mbaru mbũrũ witũ. No njoke njuge atĩrĩrĩ. Mũndũ arĩkia ũthuthuria warĩkia gwĩkwo na gũtuĩke mũndũ ũcio ena mahĩtia rĩ, na nĩ acokia indo cia mũingĩ rĩ, ndakohwo mĩaka 2 kana 3. Reke ũguo kuma mĩaka 20 nĩgetha ona kũngĩkorwo he kĩndũ aretigĩirie rĩ, agĩũka agakorwo akũrĩte kana rĩngĩ ona age gũcoka. Njoke njuge atĩrĩrĩ, honge ici ciothe cingĩnyitana ũhoro wa rũhonge rwa magoti, DCI na andũ arĩa othe manyitaga itemi kũhũrana na ungumania mangĩnyitana rĩ, ungumania no ũhote kũninwo. Ũtuĩke atĩ niĩ nĩ ndakũnyitĩra mũndũ ũyũ na ndeka ũthuthuria ũrĩ to reke ngwĩre ũndũ ũmwe mbũrũ witũ. Andũ aya marekagio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe gũkorwo atĩ manyitĩtwo gũtarĩ ũthuthuria wĩkĩtwo na njĩra nene. Koguo nĩ wega mũndũ onakorwo nĩ ekũnyitwo rĩ, agakorwo atuĩrĩtio na ũthuthuria ũgakorwo wĩkĩtwo biũ atĩ mũndũ ũcio ona akĩnyitwo agĩtwarwo mbaũ-inĩ, kwĩna hard evidence atĩ mũndũ ũyũ nĩ aiyĩte na nĩ ekĩte ũũ. Koguo agĩthiĩ harĩa gũtirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria, acokie indo cia mũingĩ kana akundĩkwo kĩoho. Thengiũ mũno mbũrũ itũ. Na atĩrĩrĩ, ndĩrĩtwo ngũgeithie mũno mũno mũno. No nĩ acirika othe a kanitha wa God Mercy harĩa ha Kabaikũ-rĩ. Ah, thengiũ mũno. Matigĩtongoretio nĩ mũtungatĩri wao Wilson, thengiũ mũno nĩ kĩai wa Naivasha ũyũ. Mageithie mũno matongoretio nĩ ngarana ĩyo yakwa. Asante sana kĩai, tinda wega. Asanta, asanta. Haya, ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ, tuoe thimũ. Kameme TV, hello. We. We. Kwĩ wothe baba. Haiya haiya haiya, we ũtũire kũ? Ah, ndĩokuo niĩ. Sami wa Samtech kuma kũrĩa mwena wa Pipeline. Nĩ ũhoro wa moyo, nĩ Sami wa Samtech kuma o kũrĩa mwena wa Pipeline Naikuru. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ ũhoro wa manyambe njuge Kameme TV mũrĩ top biũ na mbere wa njathi igĩrĩte rĩ. Mwĩre niĩ ndindaga kũrĩa mũico wa rami. No nĩ njũkaga mathaa mangĩ mwena wa Naikuru nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ mũno. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndathiĩ kũu ndona mĩkawa ya kũu ĩkĩragwo Kameme TV. Na mbũrũ ndĩrerwo rĩmwe mũgathiĩ mũico wa rami kũu mwĩna macambĩki maingĩ mũno, mũrehe gĩkĩra kũu. Ndũkũmĩrehe. Mũthiĩ kũu muone ũrĩa andũ marĩ mamaga kũu, na nĩ aingĩ mũno mambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo wa Gathoni wa mũico wa rami ũcio, nĩ macambĩki manyu mũno. Rĩu rĩ, mbũrũ tũrĩ na ũguo ya kuga atĩ andũ aya ũguo manyitĩtwo rĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene, tondũ andũ aya ũguo nĩ ogĩ mũno. No muge atĩ mabengi macio ũguo atĩ maraiga mbia rĩ manyitwo, no ũgakora andũ aya ũguo marathiĩ kũiga mbia icio ũguo mabũrũri mangĩ ma na nja. Koguo thirikari no nginya ĩkorwo na intelligence nene mũno, tondũ no muge atĩ no maroya mbia icio kana maiya makaiga o gũkũ, ũkorage mabengi ma Dubai kana ma Uganda maihũrĩte mbia iria iraiywo Kenya. Ũguo niĩ ingiuga andũ acio ũguo ona manyitwo rĩ, mbere biũ magathuthurio kana hihi mena mbia ingĩ na nja, na wona manyitwo nĩ mohwo biũ na matunywo indo icio, cokerio mũingĩ. Thaa ici nyambe ngeithie United Peacemaker yothe, andũ othe a Pipeline Naikuru, ndĩmere maikare rĩkĩra thaa ici nĩ tũkwaranĩria inyuĩ. Nĩ tũkwaranĩria na thengiũ Sami, tinda wega. Haya, ndiũ kana tuna message cigana ona tũngĩthoma kuma kũrĩa ũguo mwena-inĩ wa Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩkorwo wandĩkĩte, nigetha tukorwo tukimenya. Haya, ndona hena message cigana ona. Gĩtonga wa Munjuga, twanjĩrĩria na message yaku kũrĩa mwena wa SMS, akauga atĩrĩrĩ, nguona Haji na judiciary ta maremetwo nĩ kũhũrana na ungumania. Kwaranĩria na ungumania nĩ gwĩtĩkĩria ona oragani magĩe na dialogue na magoti. Nĩwanyita reasoning ĩyo mbona gatweci, atĩ mũndũ nĩ atuĩrwo kũringana na watho, no ti ũhoro wa dialogue, atĩ handshake ya mũici na thirikari. Geoffrey, ndikuona ũrĩa thirikari yagĩrĩire kwaranĩria na mũici, na reke mũici etwo mũici na agĩrĩire kũhihinywo na gũikio igoti-inĩ nĩgetha acokie indo cia mũingĩ. Rĩu hatikĩagĩrĩire gũkorwo na handshake ya mũici wa ngũkũ na kĩrĩa na thirikari. Mary Six, Kenya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩnina ungumania, ona ici cia bengi cigũthirĩra chini ya maji na matikohwo. No niĩ mĩrĩ rĩrĩa ndaiya ciringi 200 ma mũndũ, nguohwo maica mothe. Hashtag kwĩ Farita pato pato akauga atĩrĩrĩ, mũici nĩ mũici, gũtirĩ mũici gĩtonga na mũici mũthĩni, kuoguo akorwo nĩ maiyĩte matwarwo igoti-inĩ mohwo na watho ũrĩa wohaga mũici wa ũici wa mũthemba oro ũcio. Hau ũkuga atĩa, Kamau wa Well, maoni macio ma eroreri aitũ nĩ maoni mega mũno. Tambohorere, ndona ha ĩno ndigũthomete, sorry. Wa Monica wa Kariobangi South akauga atĩrĩrĩ, yani bengi no ĩhoranie mbeca icio ciothe cia NYS, na niĩ ingĩthiĩ bengi kũruta onakorwo nĩ 100,000, nĩ hakuhĩ njĩrwo thiĩ na cũcũ, nĩ hakuhĩ thiĩ na cũcũ na kazini ciake ciothe nĩguo mbeca imenyeke nĩ ciakwa. Ehe, ndiũ kana hena message ĩngĩ. Ngwĩciria wa Monica ena Aya, key. Alright. Yes, he ũndũ ũkugaga, pole. Eroreri aitũ mena point kari mũno mũno mũno. Na no wega ũguo marauga, na ũrĩa ingĩenda kwĩra ta Mary rĩ, ndagakue ngoro, nĩ agĩe mwĩhoko o ta ũguo Sami aria. Atĩ tũtigetĩkĩre kuga atĩ rĩu o ũrĩa gĩkaina, aca, mbeca citũ nĩ ciambe cicokio, andũ acio tũcoke tũmacirithie, tondũ tũngiuga mohwo rĩ, ciana ciao citinde gũkũ cigĩtũgia. Ĩ nĩ ũĩ 100,000,000 nĩ mbeca cingĩgia andũ mũno mani, kana 200,000,000 mũndũ ũmwe? It's not right. So nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũkĩmahoyagĩra na tũgĩe mwĩhoko atĩ ndagĩka ya mũico ungumania no ũrĩthiĩ down. Ona at the moment ungumania no ũthiĩte down, no thĩna ũrĩa niĩ ndĩ naguo mbũrũ na no ngwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, super minister kana super CS Matiang'i rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ aremagwo kũhũrana na ungumania wa barabara? Tondũ ũmenye waungumania kĩroko, mũndũ ũtindaga na meciria macio. No ndũĩ nĩ hĩndĩ NTSA rĩu ĩragĩtwarirwo gwake. Noguo ĩ, no nĩwamenya borithi matũrĩte marĩ ha rungu rwake. Very Na true. Borithi nĩo matũtunyaga barabara-inĩ. Mabĩbte macio nĩ maingĩ mũno. Mabĩbte macio nĩ maingĩ. Koguo rekei tuge atĩrĩrĩ, ungumania wĩkuo, no nĩ twagĩrĩirwo kũrũa naguo, na njĩra ĩmwe ya kũrũa naguo nĩ kwarĩrĩria ũhoro ũcio, o ta ũrĩa TV itũ thaka ya Kameme ĩtakiraga na mũno mũno ĩkaga gũbatithia ũici, kwĩta ungumania, mwĩtaga ũici, na nĩ kaũndũ kega mũno. Very good. Ndĩrenda twambe tweherere ndereti ĩyo, tondũ namo mahinda nĩndĩrona ona no maragĩthiĩ na mbere na gũtũteng'eria. Rĩu nĩndĩramenya uma na comment cigana ũna ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embakasi, Embakasi South. Kwĩna by election ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kũrĩa mwena wa Embakasi South, thutha wa cira ũrĩa wakĩrĩ kuo, thutha ũrĩa wa cira ũrĩa warĩ kuo watumĩte no wathurĩtwo Sumra, nĩwe warĩ Sumra nĩwe watwarĩte cira igoti-inĩ. Akiuga tondũ mũndũ ũrĩa wacindĩte arĩ wa Wiper. Ĩĩ, warĩ wa Wiper. Sumra agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga kirimbwo, na igoti rĩgĩtĩkĩra atĩ nĩma kwarĩ na maũndũ matarĩ mega marĩa mathire na mbere. Rĩu thigithigi ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, Wiper nĩ marenda gũtwara mũndũ wao na ODM nĩ marenda gũtwara mũndũ wao. We ũkauga Wiper marekererio? Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, in the spirit of handshake, ithe ndĩronire Jubilee yauga ndĩ field mũndũ Ungenya, na ona gũkũ nĩ ĩraugire ndĩgũ field mũndũ. Nĩ ĩraugire ndĩgũ field In the mũndũ. spirit of handshake, na nĩ kaũndũ kega, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa Jubilee ĩrageria gwĩka rĩ, nĩ kũ diffuse political tension in the country, tondũ rĩu rĩ, maũndũ ma gĩthurano nĩ tũrambĩte kũrĩkania naguo. Ũyũ ũrarĩ ho rĩ, tondũ gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene ũrarĩ ho rĩ, nĩ arekererio. However, nĩ kaũndũ ga kĩeha mũno kuona atĩ Wiper manyitanĩte rĩu nĩ Kalonzo na Wetangula nĩo mara campaign kũrĩa, no nao Asifuna kũrĩa mwena wa ODM nao nĩ marauga nĩ magũka na mũndũ wao. Ngakĩona atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya arĩ kũtũhenia matũhenagia atĩ NASA nĩ marĩ candidate wao? Na ũndũ ũngĩ wa kũmakia nĩ atĩ ndĩronire ona Moses Kuria athiĩte kũnyitanĩra na andũ aya a Wiper, mararĩ na ga press conference, korwo nĩ ũkũririkana, wiki ĩmwe kana wiki 2 hĩtũku, harĩa marĩ na former senator wa Machakos Town, makiuga atĩ kũu wĩra ũrĩa mũnene makũruta nĩ wa kũ make sure nĩ magũcokia mũmbunge ũrĩa ũrarĩ mũndũ wa Wiper. Yes. No atĩrĩrĩ, haha, bwana Gatweci, competition nĩ competition. Of course. Na Jubilee ona nĩ njiguĩte inegene rĩa andũ aingĩ mũno makiuga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ na consultation ya kuga atĩ matigwo field mũmbunge, candidate wa Jubilee thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Sumra nĩ wa ODM. Sumra nĩwe wathire igoti-inĩ akiuga niĩ kũringana na ũrĩa ndĩronire gĩthurano gĩkĩ gĩtinekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na arahota. ODM ĩgũkĩaga gũtwara mũndũ nĩkĩ? No matware, no tondũ rĩrĩ, ideology ya ODM na Wiper angĩkorwo nĩ marĩ nĩ ĩmwe, tondũ yothe makorwo marĩ wa NASA, but then it appears andũ aya nĩ gũtũhenia makorwo magĩtũhenia, even intrinsically kana o thĩinĩ wao rĩ, nĩ marĩ competition ĩtarĩ njega. No, there are no permanent friends or enemies. Kĩrĩa permanent nĩ interest, na interest haha nĩ gĩturwa. No rĩu na ũngĩrora maũndũ Sumra maingĩ- nĩwe wathire igoti-inĩ. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite point. Hau hatirĩ na Sumra nĩwe thĩna. wathire No igoti-inĩ. nĩwamenya Sumra nĩ mũndũ kĩũmbe harĩ the bigger NASA flagship party No kana rĩu movement. Thĩinĩ wa Embakasi South rĩ, Sumra ara represent kĩama kĩrĩkũ? ODM. Ara represent kĩama kĩa ODM. Koguo megũkĩmũteanĩria atĩa mage gũ field candidate? Well, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ marũe nĩgetha o mbere mbere, tondũ ngwĩciria matirĩ hamwe, nĩgetha tũkĩmenye rĩ, no wĩna hinya Nairobi ĩno, tũtige gũkĩhĩngĩcwo gũkũ. Andũ no gũtũcautĩra, reke mathiĩ Uga ũhoro. matwĩre. Yes, asante sana, mwĩroreri wa TV kali sana ya Kameme, na nĩ thengiũ mũno andũ a kũrĩa Rware. Rũciũ twĩ na inyuĩ hau nĩ tũcemanie tũnyuanĩre gathubu. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩa nĩ ndakwĩrire ũke ũnyue thubu. Salimu wa nyama nĩ aheanaga thubu. Thank you. Ona ũtakũrĩa kĩndũ ũke ũmũgerie. Asante sana. Yes.